Nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩkwamũkĩra twĩna Ani. Ani nĩ namesake wakwa, etagwo Ani Wambui, akoragwo Embu Level 5 Hospital. Amĩgathagĩria kuga nĩ thibitarĩ ĩrĩa theru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩ na nĩ menyaga atĩ hita rĩngĩ kũu nĩ kũgathĩrĩria harĩa arutaga wĩra. Na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ũrĩa ndagĩtarĩ orona ithuĩ twĩkuo wega na tũtirĩ na ũru. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ twĩharĩirie gũkũharĩria ũhoro wĩgiĩ pack ya mũtumia. Ũũ nĩ kuga atĩa? Mũtumia hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ciothe oha nda, ona nginyagia thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kuma tene nĩ tuonaga makĩambĩrĩria kũharĩrĩrio, na maharagĩrĩrio kuma kuonithio kĩrĩa ũkarĩa, kwambĩrĩria kũheo njahĩ tene nĩgetha akorwo acimenyera, ona nginyagia kwambĩrĩria gũkimĩrwo irio tene nĩgetha akorwo amenyera, ona nginyagia kũharĩrio hihi ta rĩngĩ agakorwo meharĩrie ma hĩndĩ ĩyo. No rĩu thikũ ici tondũ nĩ tũtuĩkĩte digital, tũraharĩria atumia aitũ atĩa? Hau nĩho Ani arenda tũrore, tondũ especially ngwĩciria the digital woman nĩ atuĩkĩte digitified biũ, koguo ndarenda ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria maingĩ na maũndũ maingĩ. Gũkua nda rĩ, nĩ mĩeri 9. In fact, nderitũhaga kuma mweri wa gatandatũ. Nĩguo. Mĩeri ĩno ya mbere 3 rĩ, nĩona onawe ndũrĩ ũramenya, mũtirĩ mũramenyera haha mũrathumbũra no ũguo ndũrĩ ũraritũha. Rĩngĩ haha mĩeri ya mbere ya gatatũ rĩ, nĩ gũtahĩka, kũigua nausea, kũigua kũnoga, kũigua kwaga gũthiĩ wĩra, kũigua rĩu mĩrukĩ nĩ yambĩrĩria gũcenjacenjia, but at least physically rĩ, ndũrĩ ũrongerereka mũno nona. No kuma rĩu mweri wa gatano, wa mũgwanja, twambatĩte ũguo rĩ, rĩu haha nĩho weight yongagĩrĩrĩka, tondũ mwana nĩ arakũra na ihenya mũno. Koguo mwana nĩ akuongereka, nĩ arongerera weight, nĩ harĩ placenta nĩ ĩrakũra, na nĩ harĩ maĩ. Ngwĩraga kana karĩ nda rĩ, nĩ gathamaki, koguo na maĩ marĩa rĩ, marathiĩ makĩongererekaga kũringana na ũrĩa mwana areka atĩa, araneneha. Koguo twĩna indo ithatũ irakũra hamwe: placenta, twĩna mwana, na twĩna maĩ macio nĩ marongerereka. Haya, no na rĩu nginya mwĩrĩ naguo no gwĩka atĩa? Mwĩrĩ waku naguo no ũrathiĩ ũkĩongererekaga, nginya nĩ tondũ wa hormonal changes, na mwĩrĩ waku noguo ũrathiĩ ũgĩcenjagia again nĩ tondũ wa hormonal changes rĩ. He hormones itũmaga mwĩrĩ waku ũtuĩke loose, muscles ituĩke loose. Koguo o ũrĩa irathiĩ igĩtuĩkaga loose, nĩgetha o ũrĩa mwana arakũra, akorwo nĩ ndehote gwĩka atĩa, kũgucũka. Mwana akoragwo thĩinĩ wa uterus, ĩtiguo? No ti uterus ĩyo, ũrĩa ĩraneneha noguo ĩthiaga ĩkĩgucagia kĩ, ĩkĩgucagia nda. Koguo nĩ tũkwenda muscles ici iragucũka rĩ, ikorwo irĩ soft nĩgetha ihote gwĩka atĩa, kũgucũka. Koguo he hormones iria tũmĩtaga hypothalamus, ĩkũrekereria kuma brain, ketuge tu hakiri, kuma hakiri-inĩ rĩ, nĩ harĩ na koga kau gekũruta hormones icio nĩgetha iteithĩrĩrie mwĩrĩ gwĩka atĩa. Koguo o ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩritũhaga, na nĩkĩo ũkinyaga handũ ũkona mũtumia nĩ acenjia shape, ararĩ straight no mwĩrĩ we curve. Lordosis. Tugaga nĩ acenjia the curvature, nĩ acenjia nona rĩu nĩ ahana ta aritũha na mbere na acuha na thutha. Koguo no nginya twĩke atĩa, tũmenye ũrĩa nginya egwĩkĩra na ũrĩa ekũrĩa na ũrĩa arĩthiaga na ũrĩa arĩkaga exercises. Hey, nĩ wĩra. Nĩ wĩra. So ndiũĩ kana nginya nĩ twambĩrĩrie harĩ the baby pack bag, kabagi, na rĩ korwo nĩ ũkire na kabagi, korwo nĩ ũranjĩrĩte ta ira nĩ ingĩ ũkire na kabagi. Ndirĩ ndate ka Jeremy kuma mĩaka ĩyo yothe, nĩ ndũirie kabagi gake na Tũigire mũnyonyi sister. wake, nĩ ndĩũtũirie i njigire ga sister gake. By the way, it's true, tondũ nguo nyingĩ, by the way, mũndũ arealizaga ndwacihũthĩrire. Mwana nĩ akũraga na ihenya mũno. Mũno. So ndwahũthĩrire cio imwe ona by the way, niĩ kĩndũ kĩmwe, onakorwo ndũkuga ũguo rĩ, no njĩre mũtumia mwenzangu, mũndũ wa rika rĩakwa, atĩ ndũkagũre show nyingĩ, ũkahũthĩra ta igĩrĩ, icio ingĩ ũkore ona hatirĩ ona kũndũ ciathiĩ. Then kaũndũ kangĩ, nĩ twendete gũkenia ageni mũno, so tũtigakenie ageni twĩke maũndũ maingĩ ma mwana, then ũgacoka ũkore Ngai mĩeri 6 ĩgĩthira hatirĩ, na ũmenye bado mwana ũyũ akĩneneha nĩguo arabatara mbeca. Tũtiĩrĩtwo ũguo. Koguo twĩna bahati, the Gen Z ladies and mothers, tondũ nĩ muona mũtumia ũkũmũtara. So rĩu nĩ twambĩrĩrie harĩ rĩrĩ, first of all, mĩkĩrĩre kuma harĩa atĩ nĩ mwamenya nĩ conceive, tondũ nginya amwe nĩ mararega gũthiĩ thibitarĩ, arĩa angĩ mena kĩndũ kĩretwo bulimia, intentional bulimia, ndarenda kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nĩgetha ndakanenehe mũno. Thank you. Ndagathukie shape. Yes, arĩa angĩ gwĩcagũrĩra CS, na maybe mũndũ ũcio no ahote kũgĩa mwana. Normally. Haya, reke twambe statement ĩmwe mũndũ augire atĩrĩrĩ, "Pregnancy is not madness." Ũrĩ wacemania na kaũndũ kau? Ĩĩ. Pregnancy is not madness. Koguo kuga nĩ woha nda ti kuga atĩ haha nĩ hathũka, atĩ ũkorage rĩu mũndũ erekereirio ũguo. Okay, ho nĩ hathũkaga ĩ. Nĩ hathũkaga, no atĩrĩrĩ, hatingĩgĩthũka mũno wa mbũi ũriganĩrwo nĩ gwĩthamba. Hatingĩgĩthũka mũno Wambui ũtuĩke rĩu ningĩ ũrĩrĩaga oro ũguo, atĩ tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ, he kĩndũ twĩtaga pica, atĩ ũraigua kũrĩa waru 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 waru, rĩu no waru theri ũrĩtherũkagia. Eh, ani reke ke ngwire twarie mani. Rĩu kĩrĩa waru biũ ĩ, ũcoke ũtũhe mwana hatarĩ. Let me tell you. Gĩtũhe kĩrĩa waru biũ ĩ, ũcoke mwĩrĩ wage hinya. I don't know why mũndũ akorwo pregnant they become a don't care in quotes. Mũndũ ohanda ndimenyaga nĩ kaũndũ karĩkũ goka ka need kĩo, no niĩ ndarĩ hau, you become a don't care. Nĩ harĩ na issue ya rĩrĩ ya hormones. Nĩkĩ? Tugaga nĩ gũterebwo nĩ hormones, nĩ hormones iragũtwarithia. No rĩu ĩ, ona ũgĩtwaragwo nĩ hormones, ta rĩu nĩ harĩ kĩndũ gĩkĩ tũreta ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo pica, ĩtiguo pica, nĩ ũkaigua mũtumia ũyũ arenda rĩrĩ, gũterebwo. Arenda nĩ gũterebwo nĩ hormones, araigua kũrĩa waru, ndirarega, no harĩ na rĩrĩ twĩtaga rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩndũ twĩtaga common sense. Waru nĩ starch theri, nĩguo mwĩrĩ ũraigua kũrĩa waru, but by the end of the day nĩ tũrenda ũkorwo ũrĩ healthy na ũgatũhe mwana healthy. Koguo rĩ, angĩkorwo ũrarĩa o waru rĩ, ũrarĩa starch theri, Sorry. kana nĩcio twĩtaga carbohydrates theri, what about protein? Nĩ tũrabatara protein nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku, nĩ tũrabatara vitamins, nona mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoira thakame, nĩ tũrabatara vitamins, nĩ tũrabatara ũrĩe manyeni nĩgetha tũ build kĩ level yaku ya thakame. Ĩ nĩwona? Yakorwo Rĩu ĩ- mwana ndarenda. Rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, pregnancy ti kĩ? Ti madness. Na mũthikĩrĩria tũnyite wega, ti kũrumana tũrarumana, no tũrenda kũrehe point ũrĩa niĩ yagĩrĩire. Ndĩretetera tondũ Atĩrĩrĩ, ehe, when I got What pregnant, ngumakie mwana wakwa rĩ, ndendaga maguta, and up to date, by this, surprisingly, mwana wakwa ndendete irio ci maguta maingĩ. Endete rĩrĩ, nona mawaru macio ũrauga cirĩ nkĩo ndĩrageria gwĩtetera me maraũndi matigatinangio na thũkũma na gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mahuti, waruga ũguo, ah, nĩ ndakoragwo ndĩ At mũciĩ. least nona hena mawaru na thũkũma, twĩna vitamins na twĩna starch. Cia gũcamũra. Cia, it doesn't matter, it doesn't matter. Nĩ warĩa carbohydrates, nĩ warĩa starch, na nĩ warĩa kĩ, vitamins, protein, nĩ warĩa andũ. Ndendete mango juice. Korwo nĩ ta rĩu wani ngũikarĩre ũngĩanjũkĩra na mango juice ici, korwo nĩ ta rĩu, tondũ kwanja tawe ingĩgũtaimĩra we mwena wa ngeci Tukoya mũndehere leave. haha. Twĩna Lydia, tukoya leave ya mwaka mũgima reke Yeah, tuge so just atĩrĩrĩ. mango juice was okay with me. But- And yeah, ngũkũ, ngũkũ, yes. Nona ya rĩu- kienyeji ya gũcamũra. Haya, nĩ warĩaga waru, nĩ warĩaga manyeni, nĩ warĩaga ngũkũ. Na Ngũkũ ngwacĩ. itiakũheaga protein, nĩ wagĩa starch kuma kwĩ ngwacĩ, nĩ wagĩa manyeni. By the end of the day nĩ warĩaga balanced diet. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ okay, nĩ ũraigua niĩ ndendete kana ka mbere ndendete mananathi. Ah, ndarĩaga mananathi, ndatinangagia ũtukũ, ngekĩra mbakũri, ngaikia ũma, ngakunĩka ũtukũ, ndokĩra ona gũtirĩ gwakia thitima, no kũruta ngarĩa, ngakunĩka mbakũri, ngacokia. Ai, kĩroko. Nĩkĩendete mananathi? Mũno, nĩ ndendete mananathi mũno. Ĩko. Aca, ndendete. By the way, I think nĩ ndamũrĩrĩire makũigana. So, okay, ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũhũthĩre hakiri uge mwĩrĩ ũyũ rĩ ũrenda o kũrĩa ngwacĩ, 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 ngwacĩ. By the end of the day, niĩ thutha wa kũgĩa mwana nĩ ngenda ngorwo ndĩ strong, ndĩrenda ngagĩa mwana strong. Koguo by the end of the day, no nginya ona ngĩendaga kũrĩa ngwacĩ icio rĩ, no nginya nĩ hakikishe nĩ ndarĩa kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe kĩ ici other foods, Gakerĩ other wendete kĩ? necessary Vitamins and nutrients. Yes, vitamins na proteins, tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ, rĩngĩ kũgĩa nda rĩ nĩ wĩra, na rĩngĩ kwĩna trauma, nĩ tũrenda healing ya mwĩrĩ ũyũ, tũka heal na kĩ na tũtia buildire proteins, rika twacitaga body building foods. Body building, yeah. Tũtia buildire protein enough store, enough ya kĩ, ya proteins. Vitamins rĩ, tũtirĩ, nĩ twĩrekereirie, tũtiranyua nginya maĩ. Haya, nĩ twĩrekereirie nginya to a level ya infections. Nĩwona rĩu ĩ, angĩkorwo nginya clinic tũtirathiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, you see now, tondũ o haha harĩ mĩohere ya nda, noho tũkũ advocate by 12th month, 12, by 12th week, 12th week rĩ, divide by 4, ĩyo nĩ mĩeri igana, mĩeri 3. Harĩ mĩeri 3 nĩ tũrenda mũtumia ũyũ athiĩ clinic. Rĩu nĩ wagire gũthiĩ clinic harĩa hagĩrĩire. By the time ũkinyĩtie mĩeri 6 nĩrĩo ũroka clinic ya mbere. Mũthenya wa mbere wathiĩ clinic, At this 14 12 weeks nĩ harĩ ithimi twĩkaga. At 16 weeks nĩ tũrenda ũthecwo tetanus. Rĩu ũkire mweri wa gatandatũ, ũgĩũka mweri wa gatandatũ rĩ, tũreka HB tũgakora icho 5, tondũ wendete ngwacĩ, wendete waru, rĩu twambĩrĩrie gũgwĩkĩra thakame. Rĩu twarutia gũgwĩkĩra thakame wohete ndarĩ na nĩ tũreterera ũkagĩa mwana rĩ, ũcoke ũkoire ĩrĩa yothe twagwĩkĩrire rĩ, tũgagũtigĩra kĩ? Mũndũ mũkĩgeithia mũtumia mwana tũluzaga thakame igana atĩa? Nĩ gũkũringana, ĩyo nĩ dependent na mũndũ, no kwĩ rĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ĩngĩhĩtũka ta rĩu mũtumia angĩ bleed over 500 mils, nĩ tugaga nĩ bleed mũno. Nĩ twaragia ũhoro wa postpartum hemorrhage, thakame ĩrĩa mũtumia oiraga, tugaga rĩu ĩngĩkĩra kiwango gĩkĩ, nuthu rita, nuthu rita, nĩ tũkuga nĩ bleed mũno. Angĩkorwo nĩ CS ĩngĩkĩra 1 liter, nĩ tũkuga nĩ aka atĩa, nĩ bleed mũno. No rĩu he mũtumia ũkire na HB ya 7, ũcio ona angĩ bleed 100 mils nĩ postpartum hemorrhage, tondũ rĩrĩ ara bleed kuma kũ? Ndarĩ na thakame. Kuma nothing. Nona koguo ndarĩ njiganu. Koguo no kũ mũtumia ũngĩũka a bleed nginya that 1 liter, na mũtumia ũcio nĩ ekuma hau na atembe athiĩ, tondũ nĩ ara buildĩte enough stock. Nona no he ũngĩ ũkũ bleed 100 mils agwe atakĩrĩ kĩndũ ararĩ, ndarĩ na njugaga nĩ stock, ndareigĩire stock ya kũigana. Koguo we nĩ ũcio wa waru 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 waru, tũgĩkinya harĩa rĩ, tũtirĩ kĩndũ, koguo a bleed kanini. Koguo tugaga postpartum hemorrhage to the amount, nĩ nginya the changes iria ikoneka harĩ mũtumia. We okay, so kwĩharĩria nginya hĩndĩ ĩno e pregnant ona tũtarĩ tũrakinya o hĩndĩ ĩno handa. So that is on the clinic side, ithe tiguo thaa cia gũka kliniki. Psychologically, yani mũtumia ũyũ nĩ ohanda o ũguo uga pregnancy is not madness, no ũma nĩ twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ ĩcenjagia mũndũ maũndũ maingĩ mũno. Mũno. Nginya kũmena mũndũ ũtararĩ na hatia. Kendige kwaria koguo so sincerely mũtumia nĩ acenjagia maũndũ maingĩ mũno. And surprisingly, rĩmwe nĩ findaga rĩrĩ wambo society nĩ yagaga ku understand mũtumia pregnant mũno. And also nĩ noticete nginya gũkũ kambuni iria tũrarutĩra wĩra, ta rĩu niĩ nĩ ngwĩraga Royal Media Services atĩ kũmĩgathĩria tondũ anene akwa me rĩera-inĩ kana ene itũ, our number one viewer nĩ Mrs Gathoni Macharia, ũcio ona no akwĩre kuma rũcinĩ handũ mũhĩtirie nĩ haha. So she's number one fan, sindio? Yeah. And Dr SK, that's the second fan ngwĩciria. So ndirauga ũguo tondũ nĩ maratwĩrorera, but Royal Media honestly is one of the best companies in Kenya you can work for. They understand you, your health status, your anything we yani rĩu yani ngũkwĩra atĩa, no harĩa mũndũ atangiumbũrania maũndũ make haha, but yani wĩna kaũndũ gaku ũragerera na nĩ ũrabatara kũruta wĩra, you are supported 100%. Koguo ani ona watuona tũikarĩte mĩaka 10 haha, ndwĩyũrie nĩ mawĩra tũtarĩ twetĩrwo kũngĩ, twanetĩrwo nĩ mbeca nyingĩ tũtarĩ twetĩrwo kũndũ kũngĩ, twanetĩrwo, will be very honest, onakorwo no marakĩigua. But ũgacoka ũkarora atĩrĩ, nĩ ndathi kũrĩa arabu, nĩ ndathi arabu haha hĩtĩirio no then you know that ĩtagwo atĩa, ĩtagwo stability ya wĩra yaku ũkamĩrora. No nĩ kũrĩ kambuni ingĩ yani twanaigua atumia mabutĩtwo wĩra tondũ nĩ augire ũmũthĩ ndekũhota gũka na nĩ pregnant na ti kwenda gwake. So maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjagia. Koguo nĩ ndĩrageria kũrongoreria anja ya rĩrĩ, psychologically hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka pregnant rĩ, kana nĩ ekũgĩa na pickers ici, kana nĩ ekũgĩa na mũndũ amena, kana nĩ ekũgĩa na tũũndũ funny enatuo, ũkwenda ithuĩ twĩ hakuhĩ nake tũmwĩharĩrĩrie atĩa, kuma wĩra-inĩ, kuma mũthuri, kuma mũtumia, kuma hita rĩngĩ nũngĩ family arĩa tũciaranĩirwo nao. Yes, and even herself. Twambĩrĩrie na self. Ani ũhe anja twacoka twambe Sawa. tũthiĩ break. Sawa, tũgũcoka na tũgĩũka nĩ ngũkwĩra nũ ũcio ani amenete, tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Koguo ndũkarege gũcoka ũke hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, nĩ tũracoka oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Wamama oi. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviete ya shabiki.com. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. Nilikuwa nacheza na 50-50. Odd ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nika cash out ya kwanza. Nikawa nimerudisha kiasi ile nilikuwa nimepoteza. Jirani alikuwa anabisha mlango. Mi kutoka kuangalia jirani, kurudi napata odd imekimbia imefika mpaka 1000. Hapo ndio nilikashia out. Baadaye ndio shabiki wakanipigia simu wakasema mimi ndio mshindi wao, but sikuwa nimeamini. Wakati walinitembelea ndio niliamini shabiki kumbe ni real, na nilifurahi tu sana. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wanyina, nyene ndaririkana ta njĩra we nĩkĩ ũrĩu ũtanoka mũkawa-inĩ nyuma kũrĩha mbirũ. Switi, nengereria mũcere. Wĩyoere. Ndakwĩra ũnengererie mũcere. Ti ũndugĩre. Ndũngĩnengereria. Niĩ ndingĩkũnengereria. We rĩu paki ndũngĩka ũndũ mũnini ta ũcio. Mami, please. Ndagũthaitha, ici canjama ciaku cia o mũthenya. No wĩigĩre, tũtiracibatara thaa ici. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire, nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 288 hash. Aya, twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na tũracokereria tũkĩrora atĩrĩrĩ preparation ya kũharĩria bagi ya mwana ya gũkua indo ciake, na kana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio nĩ arerĩgĩrĩra EDD kana expected date of delivery yake nĩ mweri cigana ũna. Nĩkĩ nurse ta rĩngĩ wa Mbui kana hihi ta rĩngĩ ũrĩa menake thibitarĩ ara expect agakorwo nakĩo thĩinĩ wa bagi yake nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũgĩa mwana. No na ithuĩ tuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ kana mũtumia ũyũ rĩ mbere-inĩ ona tarĩ araharĩria bagi rĩ, kĩũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwega. Haha igũrũ harĩa tũrenda kũrora thaa ici nĩ mwega, tondũ kwaria ma mũtumia ohanda ona twĩre andũ matikamũtuagĩre. Ona no ũkore akũruma na thaa ingĩ ona ndararirikana nĩ akũrumire, no ũkore nginya nĩ akũmena, na o we aramena nĩ ũkamũtwara kiriniki tamaka. You know? So mũtumia ũcio ndakoragwo e herself. So kuma wĩra-inĩ Maybe ta rĩngĩ ndarutagĩra Royal Media atĩ me andũ mekũmwelewa, arutagĩra kambuni ingĩ hihi ta rĩngĩ citarĩ na ũtha na ũmũndũ. Wambo andũ arĩa tũrigicĩirie, any pregnant woman ũkwenda tũmũ, how do we support them? Aya, ndĩrenda twambe twambĩrĩrie na kũ understand atĩrĩrĩ, nda nĩ nĩ personal. Nĩguo harĩa tugaga personal, nĩ personal, tondũ arĩrĩ ũrĩa wakuire kana gaku rĩrĩa, ũrĩa we behavire rĩrĩa wohete nda, tiguo niĩ behavire na tiguo mũndũ ũngĩ, tondũ ithuothe tũmbĩtwo differently. Na secondly, ona ũrĩa ndakuire kana ka mbere tiguo ga kerĩ, it's totally different. Na njĩraga atumia atĩrĩrĩ, kana gokaga nda, o nda ĩkoragwo na, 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 na formula yayo ya gũkua to the end. Kwĩ mũtumia ũgũkwĩra kana ka mbere ndatahĩkire kuma mweri wa mbere nginya wa mũico, ũngĩ akwĩre ga kerĩ ona ndirĩ ũndũ ndaiguire. Ũngĩ akwĩre atĩrĩrĩ, ka mbere niĩ ndiarĩ na thĩna wa kũrĩa, ndarĩaga everything. Wa kerĩ akwĩre niĩ ga kerĩ ndarĩ na thĩna wa kĩ wa kũrĩa. In fact, nĩ ũkũigua mũtumia agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ena ciana 5, agakwĩra gaka nĩko gathumbũrire mũno. You see, tondũ pregnancy, every pregnancy Ni tofauti. Ni tofauti, ni personal. Nikĩo ndauga hũthĩre kiugo personal. Nĩ very, na nĩkĩo nginya tukiuga ũhoro wa antenatal care rĩ, tugaga focused antenatal care. Tukorwo tukiuga atĩrĩrĩ, focused, turauga atĩrĩrĩ, atumia aya othe rĩ nĩ mohete nda, othe rĩ me mĩeri, me mweri wa gatatũ, but this is an individual. Ũyũ e mweri wa gatatũ, no ũrĩa are behave nĩ different na ũyũ ũngĩ, tondũ ũyũ no ũkorwo mweri wa gatatũ nda yake nginya nĩ ĩrathiriten kuma, ũyũ ũngĩ mweri wa gatatũ araigua kũrĩa, ũyũ ũngĩ nake wa gatatũ no gũtahĩka, but othe nĩ pregnant na mekĩ me the same gestation. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, focused antenatal care. Koguo nginya twoka wĩra-inĩ rĩ, reke tũtige gũ compare Wambui na hani, tuge atĩrĩrĩ, ah, ũyũ nake rĩ, kaĩ Wambui ataratũthumbũra, kaĩ nowe. It's very individual, it's very personal. Ũrĩa ũrakua nda yaku nĩ different na ũrĩa ndĩrakua. Haya, matigacoke ningĩ after 2 years mauge atĩrĩrĩ, ai, mbona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndatũthumbũraga. Kũ mũtumia ũgũkora nda ya mbere ambĩrĩrie na hypertension, ndarĩ mbere gũtiarĩ hypertension, gũtiarĩ na kĩndũ, nĩ agĩa hypertension na yatuĩka nĩ mũrimũ, na nĩ watuĩka mũrimũ nginya thutha wa kũgĩa kana. Rĩu nĩ yatuĩka nginya rĩu agĩthiĩ kũgĩa nda ya kerĩ rĩ, ena hypertension, ena diabetes, no mbere ndeke atĩa? Ndarĩ nacio. Whereas hena ũngĩ wĩ haha, ona hypertension, ona diabetes, ona gũtahĩka ndarĩ. Koguo rĩ, reke tũ understand andũ as individuals, reke tũtiga compare andũ. Angĩkorwo Wambui nĩ arauga ndarahota gũthiĩ, reke twĩtĩkie. Angĩkorwo magũrũ make nĩ maraimba rĩ, reke tũtige kũria atĩrĩ, karĩ ũyũ ũimbaga, kaĩ ũyũ ũngĩ ataraimba. You see, nĩ tondũ we are very different. Nginya ndee ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ different, tatiga nĩ ũkona. Amen. Kwanje ũmĩhoere Nĩ ndĩkanatahĩke. Mũhaka ũyũ. Mwĩroreri, tũgakua nawe. Twĩ haha mũno. Tũgathoma nako rĩu, ndũgakua kau. Gaka rĩu gaku, ah, gaku ndũtige. Nĩko. Gagakorwo example tũgakwĩra garũrũka. Midwife na gynecologist tũrĩagĩra ciara ici. Ai. Ai, Thikĩrĩria nĩ mũtirĩ amenye ũrĩa mwatiga. twaiga. Tũrĩagĩra ciara ici. Rĩu niĩ ũngĩenda Akorwo kũnyũnũha na ũngĩenda kũnũha nurse wothe na gynecologist wothe, ona ndũkamũtware kũraihu, hĩtũka na ciara ici ciake igĩrĩ. Icio igĩrĩ. Nĩ wamũnũha. Twethe chef kata. Nĩ kũigua Lydia ũrĩa athaka. Ũcio nĩ wamũima wĩra biũ. Ndarĩ wĩra. Nĩ ta ithuĩ mũgambo. Ici nĩcio tũrĩagĩra. Tũrore atĩrĩ, seriously, ani ũhoro ũcio wa gũtũikia ciara ndũkaga wega, kana ĩkorwo nĩ njĩra ĩrĩa mũtũikagia ciara nayo? Rĩu Wambui ĩ, nĩgetha mũgambo waku ũiguĩke rĩ, hena microphone ĩ haha, ĩtigwo nĩyo ĩgũteithagĩrĩria, na nĩyo ĩrateithĩrĩria Lydia atũigue wega, ĩtigwo. Rĩu naniĩ rĩ, kana karĩa ge kũrĩa rĩ, kena mĩrango ta ĩyo ĩrĩ karĩhĩtũkĩra nĩgetha kanginyĩre, ĩtigwo. Rĩu rĩ, ciara ciakwa nĩcio ikũndeithia kũmenya mũrango ũrĩa ũhingũkĩte nginya ha, hatirĩ kamacini nĩgetha ngwĩre kangĩ ũrĩa mũngĩoya. Ũgwĩka. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, as long as gũciara kwĩho, ici ciara ciakwa nĩ cia bata. Hatirĩ kanyamũ mũngĩ invent ũguo ta ũrĩa mũracenjirie ka Rĩu kau cervical ka invent- ka kũthima pap smear? Rĩu ka inverter nĩ gakanina nĩ gatũnyihĩria wĩra mũno. Macini ya pap smear ĩtanakĩmũnyihĩria wĩra. Ĩrekirwo atĩa? It was invented, is it? So no, it was innovated. Invention ĩyo ya mbere, the cervical one ya kũthima pap smear, it was innovated. Tene ĩrakoragwo ĩ gĩcuma kĩho mũndũ araigua ta kũgwa thĩ, no rĩu thaa ici it is like a small plastic insertion then. Rĩu wĩtĩkie ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhota tondũ wa rĩrĩ, to dilatation ngoragwo ngĩetha, nĩ ngoragwo ngĩetha presenting part, nĩ ngoragwo ngĩetha kĩndũ gĩtagwo cervical consistency. Ĩni nĩ ngwenda kũigua cervix ĩyo ĩ soft kana nĩ hard, nĩ ngwenda kũigua presenting part, nĩ ngwenda kũigua tũhĩndĩ tũtũ twa kana haha rĩ kana nĩ tũhĩtũkanĩte nĩgetha menye hena kĩndũ gĩtagwo molding, nĩ ngwenda kũigua kana kĩongo nĩ kĩimbu kana kĩna kĩndũ gĩtagwo caput. Hĩ wa mbui. Caput nĩ kĩ? Kĩongo kũimba, the presenting part, nĩ ũndũ wa pressure. Rĩu nona ciara ciakwa irĩ oho, gũtirĩ hĩndĩ macini ĩgoka iganane na ciara. Ndũgatũime wĩra tũtwarithie. Aigua mwĩroreri, rĩu maũndũ maya ndiũĩ ndiũĩ ndiũĩ. Ani, thank you, but I love your passion. Ani, no watwĩra wega ũhoro wĩgiĩ like kwĩharĩria nginya ta rĩu ũcio nginya ũhoro wa ciara, maybe mũtumia eharĩrĩrie. Yes. Tondũ it's very intrusive. O haha arathi clinic rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtarĩrio na aharĩrio. O ũrĩa ũgũthiĩ clinic tene noguo ũkũharĩrio, wĩrwo okay, haha ũgathiĩ kũgĩra mwana rĩ, nĩ harĩ na gĩthimi gĩgathimwo na ũũ nĩguo gũthimagwo. Nona rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ nĩ atĩrĩrĩ, wa mbũi no igua toguo twaria nĩ wauga he ruo, rĩu he mũndũ ũroria, he mũndũ thaa ici wohete nda ũrahũrĩra ũngĩ kũmũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũthimagwo atĩa? Nake akamwĩra atĩrĩrĩ, we oguo ũraigua wa mbũi akiuga he ruo, but gwĩ kĩndũ tugire psychological preparedness. O ũrĩa mũtumia e prepared, ta rĩu ingĩũka gũgũtheca cindano ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbũi nĩ ũkũigua ruo, nĩ ndagũ prepare psychologically, koguo nginya mwĩrĩ waku wothe nĩ ũkũhota kũ manage ruo rũrĩa ũkũigua. No ingĩũka ngũthecete, it will be very painful tondũ ndinagũ prepare. Nona ta rĩu nĩ tũramenya tũkiuma haha nĩ tũgũthiĩ kũhũrana na jam, twĩ prepared, twĩ prepared psychologically tũkiuma haha, ĩtiguo? No imagine twauma thaa 7 wakorana nayo, nĩ ũtuĩkaga. No rĩu tondũ nĩ ũraharĩrĩirio o tene, koguo nginya ũgĩthiĩ gũthimwo gĩthimi kĩrĩa hatirĩ hĩndĩ nĩ ũrĩhota kũ bear the pain, nĩ ũkahota nginya ũkĩrwo atĩrĩrĩ, ikara wega, nĩ ũkahota gũikara wega. No rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ wathiĩ clinic, ndũrĩ waria na mũndũ wakwĩra ũrĩa gũthiaga, nĩ wakinya harĩa wa mbũi, ndamba ndakwĩra atĩrĩrĩ, haica gatanda gaka, ndakwĩra ruta nguo fulani, mũndũ ambaga akarigwo atĩrĩrĩ, hĩ, of all the others, rĩu ndũrĩ waruta nguo ĩyo, nĩ woka wakora, ona ti nĩ wakora, wakora ndagĩtarĩ mũndũ mũrũme, watwarwo gatanda na nĩ ahingire mũrango for privacy purposes, tondũ rĩu ĩ nĩwe wĩkuo, nĩwe wĩ njutĩ na nĩwe wĩ department ĩyo mũthenya ũcio, na tondũ ndarenda your privacy nĩ ya bata harĩ niĩ, koguo waingĩra ndacokia curtain, nĩ akwĩra ũrute nguo. Mũtumia ũcio kaga kuga mbu nĩkĩ? Nona rĩu nginya kwanja amba atuĩka traumatized tondũ ndarĩ erwo ruta nguo ĩyo nĩ mũndũ mũrũme kana atib, tondũ ndĩ haha na hena na rĩu ta gwitũ nĩ a training institution. Embu. Embu, you have a learning yeah, we have a institution. Yeah, yes. Koguo rĩ, ndĩna student na no nginya ndute student ũyũ tondũ arĩrĩ ngamũruta akamenyera kũ, niĩ ndamenyeire kũ, koguo nĩ ngũmwĩra ũrĩa egũthima na ũrĩa ngwĩka atĩa gũthima, tondũ it's a learning institute. Na rĩu ĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti niĩ ũgakora, ũyũ student nĩwe ũgakora, koguo ũngĩkorwo ndũraharĩrĩirio psychologically no ũtuĩke very traumatized. But at least haha tũrathimĩra rĩ, ona ũngĩkorwo ũtaraharĩrĩirio rĩ, nĩ tũkwĩraga ndenda gũgũthima no ũũ nĩguo ngwĩka atĩa gũgũthima, but at least ĩngĩkorwo nĩ the first time nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ acenjia. No angĩkorwo nĩ arerĩtwo mbere rĩ, ũkona nĩ ara cooperate, at least nĩ ũkũ earn 50% cooperation. We handũ hangĩ mũtatũharagĩrĩria nĩ hagũtũrĩka kwa maĩ. Ũyũ mwĩroreri, kengũhe karũgano atĩ gũtũrĩka kwa maĩ ma mwana Tiga gwikira customer ciakwa guoya. Ndiramasikia. Ndĩranjĩkĩrĩra customer guoya. Irahe muthuri ũngĩ ũranjarĩirie aretwo wa Gakunga. Aranjĩrire nĩ aigua tũ story tũrĩa tuothe tũheanaga haha na ndĩrona nĩ ma. Koguo ĩ, so it's not ti hahũthũ. Mũtitũharagĩrĩria breakage ya maĩ. Nona haha time ya labour tũngĩenda kuongerera ruo rwa mwana nĩ tũtũrĩkagia maĩ macio, tũmĩtaga artificial rupture of membranes. Tũngĩ rupture membranes tugaga it's one way of augmenting labour, nĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera ruo. Koguo ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, maĩ macio matũrĩka ruo nĩ ruongererekaga. Ti gũtũrĩka kwa maĩ kwĩ ruo, nĩ ũrĩa gwĩkĩkaga thutha ũcio. Nĩkĩ by the way? Nĩ tondũ wa contraction ya uterus. Rĩu tene rĩrĩa uterus ĩgũcontractaga hena maĩ rĩ, nĩ more reduced gũkĩra rĩrĩa nĩ more controlled ingĩtua kuga per se gũkĩra rĩrĩa maĩ matũrĩka. Rĩu hena room ya uterus gũcontract tondũ maĩ nĩ moima, ĩtiguo? Koguo uterus nĩ ĩgũcontract more gũkĩra rĩrĩa hauma. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta balloon. Balloon ĩna mĩrukĩ, ĩna mĩrukĩ, ĩna mĩrukĩ mĩingĩ rĩ, kũhihinya rĩ nĩ harĩ na resistance, no ũngĩruta ruta mĩrukĩ rĩ nĩ yatuĩka a bit soft, koguo ona kũpress nĩ ũgũpress wega biũ, ĩtiguo? The same case, uterus rĩ nĩ ta kĩballoon kĩu. Rĩu nĩ twaruta ruta, nĩ twa membranes iria ciĩ thĩinĩ nĩ ciatũrĩka, maĩ mauma, koguo the muscles gũ contract hena space, koguo ruo noguo rũgũkorwo rũrĩ rũingĩ. Reke tũthiĩ harĩ rĩrĩ, ndũnamera kaũndũ kangĩ, like ni there is something that ingĩenda hihi ta rĩngĩ on maybe mũndũ nĩ hĩndĩ labor, nĩ hĩndĩ areharĩ, no, not labor really, nĩ hĩndĩ ya mũritũ, nĩ hĩndĩ areharĩrĩria gũkathi kũgĩa mwana. So rĩmwe kũmera kĩoro kĩnene nĩ kĩbomaga, na maybe ũrĩa mũndũ angĩka at least agĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ ndakanakorwo na kĩoro kĩnene ũndũ kĩngĩmũrigĩrĩria 1 2 3. At least ũgĩthiĩ rĩ, like 3 2 3 days rĩ, rĩa irio soft, irio soft na ũnyue ma ũkorwo rĩ well dehydrated, well hydrated, dehydrated, okay. Well hydrated, yeah. Na ũrĩe irio soft, irio ũngĩhota gũthiĩ kĩ kĩoro nĩgetha gĩtigakorwo na twĩtaga atĩa constipation, tondũ ũngĩkorwo wĩna constipation na njĩra ya kĩoro ĩkorwo ĩna kĩoro, of course nĩ gũgakorwo na thĩna, tondũ arĩrĩ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro rĩ nĩ neighbors. Koguo njĩra ya mwana nĩ tũrenda kĩongo gĩkĩ gĩothe kĩhĩtũke, no angĩkorwo njĩra ya kĩoro nayo ĩrita, hatirĩ na room ya njĩra ya mwana kũ enlarge nĩgetha kĩongo kiume. Okay, nĩ kaũndũ kangĩ ũngĩreka rĩ kũngĩenda hihi ta rĩngĩ in before, tondũ ndĩrenda tũthiĩ harĩ stage ĩrĩa mũtumia nĩ agĩa mwana, na hihi ta rĩngĩ nĩ agĩa mwana, yes, ehe, but also that is not to pack bag, by the way. Not to pack bag. Yes, we can. Na tũgĩpaki bagi rĩ, reke twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ũtagĩrĩirwo nĩ gũtiga ũgĩthiĩ clinic nĩ kabuku, I mean ũgĩthiĩ kũgĩa mwana nĩ kabuku karĩa ga clinic. Mũthenya wa mbere mũtumia athiĩ clinic nĩ aheagwo kabuku ka booklet kau. Ka booklet kau nĩko kaihũragio ithimi ciothe. Mũthenya wa mbere egũthimwo pressure, athimwo height, athimwo weight, na harĩ ithimi cingĩ ciothe gũthimwo, ithimi cia thakame, ithimi cia malaria, ithimi cia HIV, na ikaihũrio. Kabuku kau rĩ nĩ harĩ handũ hakoragwo na tũ boxes. Mweri wa kerĩ kana mũthenya wa ũrĩa ũngĩ erwo agathiĩ, tugire nĩ forecast antenatal care, koguo he ũngĩrwo agoka after 1 month, koguo ũngĩrwo agoka after 2 weeks. Mũtumia ũyũ athiĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ agathimwo blood pressure, twandĩke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ visit ya gatatũ nĩ agathimwo. Koguo mũthenya ũyũ oka kũgĩa mwana rĩ nĩ tũrenda kũrora pressure yake rĩ ĩkoretwo ĩkĩbehave atĩa, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga ũkona in labor pressure nĩ yahaica, na nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ angĩkorwo pressure nĩ yahaicire rĩ yahaicire mweri ũrĩkũ, tondũ akorwo nĩ kĩndũ ta PET yũkaga after 21 weeks nona. Koguo nĩ ũkuona the first rĩngĩ kuma 12 weeks to 20 weeks rĩ tũtirĩ na any issue, no after 21 weeks pressure nĩ yambĩrĩirie kũhaica, ũgakorwo ũngĩ nake rĩ ndararĩ na issue. Ta rĩu nĩ twĩrĩga gũkorwo na case mũtumia aroka na akauga ndarĩ akorwo na issue ya Ya thakame kũhaica no ũmũthĩ oka riba thakame igũrũ koguo nĩ tũkwenda tũrore thutha. Sawa, ici ngĩani nĩ tũgũtwarithia wona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu tũrarora meharĩrĩria ma mũtumia atanagĩa mwana bagi yake gũkorwo na kĩ psychologically ona nginyagia hihi ta rĩngĩ orona ithuĩ tũmũkuhĩrĩirie tũkwĩharĩria atĩa tondũ mũgeni oka mũciĩ nginyagia mũndũ wa kũnene onakorwo ndarĩ nyũmba ĩyo nĩegũkorwo nĩ aramenya gwĩka na karoki karoki koguo nĩtũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kwaria ma niĩ rĩu ingĩagĩra bata ndingĩheo gĩtĩo na niĩ ndĩ wa kĩrathi na niĩ baba ndingĩruta wĩra wa mũcara wa thĩ na we ndũkamake tondũ niĩ ndĩ na experience na gĩthomo ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ nguona wĩra. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more, starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tabarĩra ya wathire kũ njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Sababu tulilia kama wakaaji wa Meru, tukasema Meru iko na shinda. Mimi sijafurahia na hiyo jambo. Hata wamama wanafaa kuwa viongozi. Hatutaki sarakasi mingi. Fanya kazi, fanyia mwananchi kazi. Igoti rinene gwĩtĩkĩra atĩ Senate nĩ yarũmĩrĩire watho kũhagũra gavana wa Meru. Naendelea kufanya mnaniongezea majina. Naendelea kufanya mnaniongezea majina. Mimi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. President Ruto gũtiriha icera rĩa thikũ 5 Nairobi akĩheana ciĩranĩro cia mabilioni ma mbeca. Government deducts the money from the employees and say that they have not remitted to the government, and therefore the government decided not to give services to the workers. Na ngwatanĩro cia arigitani, arutani na aruti angĩ a wĩra gũtetia mũbango wa SHA. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ na twĩna Ani. Ani nĩ midwife kuma kũrĩa ũguo mwena wa Embu Level 5 Hospital, mwena wa Embu, Embu County. Aya, na tũrarĩrĩria ũhoro ingĩ meharĩria ma mũtumia kahinda gakohete nda, na Ani nĩ atwĩra tũkĩambĩrĩria oro harĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ antenatal kana hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kiriniki ciake cia mũtumia o nginyagia hĩndĩ ĩno oroka hakuhĩ kuohoka na nginyagia haha ũguo nĩho tũrĩ. Bagi ya mwana rĩ, tũkwenda ĩkorwo ĩna kĩ? And even after that, Ani, no tũrore hanini psychological preparation mutumia tukamũharĩ no agĩa mwana. Namba one, gũgakorwo na kũ-bleed. Mutumia hihi ta rĩngĩ angĩkorwo agĩa na mũndũ honaga before 6 weeks, akorwo nĩ kũcokereria kuonana na mũthuri kĩmwĩrĩ, ũgacokereria rĩna. Maya nĩ maũndũ mũtatwĩraga, tũcokaga kwĩ discover twĩ ika. Wainũka i okay, nĩ tuauga ũhoro wa kabuku kena record yaku nginya kena HB. Nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩoka na nĩ atuĩka nĩ athiĩ into labor. Rĩu tũrauga oka nĩ ruo rwamũruta mũciĩ e labor ward. Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, harĩa kuma mweri wa mbere rĩ, HB yake rĩ okire na cigana, yambĩrĩirie ĩ cigana? Ona ngĩmũroraga maitho na ũrĩa ũngĩ wothe ngũrora rĩ, nĩgetha nyone kana no akorwo na anemia rĩ, nĩ ngwenda kũrora harĩa mbere nĩgetha ona angĩkorwo nĩ tũgũkinya handũ tũkorwo na emergency cesarean section, at least nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona thakame ĩngĩkorwo ĩtironeka right now tũkĩingĩra theatre rĩ, mũtumia ũyũ no ahote ena ka build up ga thakame kangĩtũteithia kwambĩrĩria operation tu thakame ĩtũkorage kĩ ĩtũkorage thutha-inĩ. Arabu ti andũ othe mekĩragwo thakame, nĩ gũkũringana na mũigana waku wa kĩ wa thakame. Koguo kabuku karĩa nĩ ka bata mũno. Number two, tũciĩtaga personal effects, kuga nguo cia gũcenjia. Na ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, setup cia thibitarĩ citũ rĩ nĩ very different. Gwĩcio ũgũkora kũrĩ o marathimĩtwo nĩ ũkahota gũthiĩ private, nĩ megũkũhe gown, no ririkana nĩ ũkainũka. Ririkana haha wokĩra rĩ, he mũthenya wa gũkainũka. Ndũkainũka na gown ya thibitarĩ, ĩtiguo? Na thukũ ici mũndũ agĩaga mwana ũkainũka the following day. Na rĩu tũrenda ũpaki indo atĩ bagi ĩyo wakua ĩna indo ciaku cia gũgũtwara from the first day nginya kĩ the last day. Koguo kua tũkuo twaku twa thĩinĩ twa gũcenjia. Of course nĩ ũra bleed, ĩtiguo? Kua tũ sanitary towels, tũciĩtaga pads. He pads nyonaga, sanitary towels nyonaga inyuĩ mũrĩ marĩgĩtarĩ mũngĩenda tũhũthĩre other than iria tũhũthagĩra normally. For example, nĩ tũrĩ ka tampon karĩa ga kũikia, ka kũingĩria kana kũ insert, and then nĩ tũrĩ ici ingĩ cia gũ stick around nguo ya thĩinĩ. But inyuĩ nyonaga thibitarĩ mwarehera mũndũ the normal Ĩno ya Ĩho. Gũ-stick kĩrĩa gĩgũtũma nĩ tondũ wa rĩrĩ, karĩa ga kũ-insert rĩ, number one, nĩ kanini mũno, koguo blood ĩrĩa gekũingĩra kanyuĩte thakame gakaihũra, ĩtiguo? Na no wĩcirie nĩ ũraura mũno tondũ karaihũra na ihenya mũno, ĩtiguo? Harabu number two rĩ, ĩno njĩra rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ raw, nĩ ĩrahingũkĩte, koguo no ũkorwo kũrarĩ na lacerations, nĩ kũratihangĩtio mwana akiuma, ĩtiguo? Koguo kwĩna open, kwĩna kũndũ kũhingũkĩte, kwĩna tũronda. Ti kĩronda kĩrabataraga gũtumwo, no kwĩna tũronda, nĩ gũtihangie. Yes, nĩ kũratihangĩtio. Rĩu twambĩrĩria kũingĩria tampuni kũu rĩ, nĩ tũra introduce, no tũ introduce infection. Koguo tũkwenda kũu kũhone tũtegwĩka atĩa, tũtekũrehe. Arabu rĩ, kũngĩkorwo mũtumia nĩ ekũgĩa na postpartum hemorrhage, kwĩyo tugaga nĩ primary na secondary, twambaga kũria mũtumia atĩrĩrĩ, ũcenjetie pads maita maita maigana? Maigana. Koguo pad ĩmwe rĩ, nĩ tũkũhota kũ assess ĩkuaga how many mils. Tampuni rĩ, rĩu ũcenjerie tũtampuni 10 tondũ nĩ kanini na karaingĩra gakĩnyuaga ũkĩrutaga, ĩtiguo? Nona nginya nĩ okay, nĩ karakũnogia tondũ within 2 hours nĩ kaihũru kanona. In fact, not even 2 hours. One. Ũrakaingĩria kanyuĩte. But ĩno ĩngĩ rĩ, pad ĩno no mũtumia citaga maternity pad, nĩ nene, koguo nĩ ĩkũnyua, koguo nĩ ũgũkora within 2 hours ũrĩ onayo ndũracenjia, na ũgakora rĩngĩ wacenjia four times. No ĩno nayo nĩ tũkũhota kũ assess tondũ ũratwĩra atĩrĩ, ai, niĩ nĩ ndĩroira mũno. Koguo tũgakũria atĩrĩrĩ, ũcenjetie pad maita maigana? Kanjĩra within one hour njenjetie maita maya. Ngĩonaga mũigana wa pad ĩno, nĩ ngũmenya that bleeding is too much. Koguo twadvocataga tũtũmĩre pad ĩyo tondũ nĩ tũkũhota kũ assess, arabu nginya nĩ comfortable. Kũrĩa nĩ mũtihangie ũcoke ũingĩrie nyamũ ingĩ. Ah, ona nĩ ũgũkĩhota. Now, do you agree with me that a woman nĩ abatarĩte counseling? A lot, a lot, even before and after. It is very true. Haya. Koguo thutha tampon tampon akorwo nayo. Haya, kuwa tũpantin, tũpanti, kuwa tũkuo twa gũcenjia. Haya, kuwa okay, nĩ ũrĩthiĩ bafu gwĩthamba. Rĩu tũrauga setup ya thibitarĩ citũ, niĩ reke njarĩrie cia thirikari, niĩ reke njuge gwitũ Embu. Nĩ wagĩũka Embu, kuwa tũ slippers, kuwa karaĩ ga gwĩthamba, kuwa gathabuni, tondũ icio ciothe tũtirĩka atĩa, icio ndũrĩheo, ĩtiguo? Koguo tũindo tũtũ, tũmaguta twa kwĩhaka, ĩtiguo? Kuua thibitarĩ ingĩ rĩ, Hĩndĩ ĩyo na mũndũ nani kana kwĩhaka maguta. Thibitarĩ ingĩ wa mbũi rĩ, nĩ ũkũbatara ũkue thani na gĩciko na gĩkombe. Nĩkĩ? Ĩ tondũ ndũrĩheo. Haya. Ũrĩreherwo irio, ũcabĩrwo. Ni ndakwĩra, rĩu tũtirarĩrĩria kũu, tũrarĩrĩria gwitũ na kũngĩ gwitũ thĩinĩ wa Kenya. Ũka na gĩkombe, ũka na gĩciko, ũka na Na inyuĩ. na thani, tondũ warĩrĩ wa mbũi, thibitarĩ ĩno rĩ, ĩna arwaru 1,000. Ũrenda kũnjĩra thibitarĩ ĩno nĩ gũ-provide thani 1,000 o mũndũ, o mũndũ, o Tũrakĩrĩha mũndũ? igoti, thirikari matikũrĩ. Tũtigane na igoti rĩene, ndũke wĩ wiki. Nĩ ũgũka tondũ nĩ ũrĩhĩte igoti, wĩkore thani nĩ ithirĩire. Nĩ wararĩra. Thani ithirĩire o surgical ward na wĩ maternity, nĩ ũkũrarĩra. Koguo wĩba wĩbange. Tũke kũrĩ mwana, kuwa tũ diaper twa mwana, kuwa tũkuo twa mwana twa gũcenjia, kuwa tũbebesho. Maya mothe no mũtumia. Rĩu nĩ bagi ĩno rĩ, tũtikabange mũthenya ũyũ. Bagi ĩno nĩ tũrutie kũbanga o tene. Wathiĩ na kũu wacemania na gathabuni, ikia bagi. Wagũra tũ diaper, ikia bagi. Tũkuo twa mwana, at least by 8th mweri wa kanana, bagi ĩno ĩkorwo ĩkĩ ĩ complete. Haya, ũkarĩha na insurance, kuwa kandi kuwa kĩbandĩ, kuwa kandi, nigetha wĩra waku, tondũ twagĩrĩirwo nĩ kũ-report within 24 hours, tiguo? Na rĩu tondũ nĩ wagĩtiga rĩ, nĩ ũgũteithĩka. Koguo gũkora nĩ ũrarĩhaga insurance ĩyo nayo ya thirikari, no ndũnoka na evidence nĩ watiga kĩbandĩ na nĩ watiga kandi ĩyo. Ũgũteithĩka atĩa? Koguo akorwo nĩ ũramenya ũkarĩha thibitarĩ na insurance fulani, no ũkorwo na ti ĩno ya thirikari, wĩna insurance yaku. Na rĩu haha rĩ, hara apply mũndũ wothe, ona ũcio ũthire private hospital, ona ũcio ũthire thibitarĩ nene, na ũramenya ũrathi kũu ũkĩrĩhagĩrwo nĩ insurance fulani, nĩ kũrĩ kandi iria maheanaga, na no nginya ũprove na kĩbandĩ. Ndũgatige kĩbandĩ gĩaku na ndũgatige kandi yaku yake ya insurance. Njuge kangĩ, woka thibitarĩ na kũrĩ andũ watiga mũciĩ, nĩ watiga mamu wanyu, nĩ watiga your sister, nĩ watiga mũthuri waku, ndũkariganĩrie thimũ for communication purposes, tondũ arĩrĩ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũkinyĩtie ha, kũrathiĩ atĩa. Koguo ũgĩpaki indo ciaku, ndũkariganĩrie thimũ. Kũrĩ o mokaga akinya kwĩra atĩrĩrĩ, nisaidie simu. Nĩ tũmaheaga, but nĩ ũkuona nĩ egũthĩnĩka mũno, tondũ arĩrĩ rĩu ũrĩa arĩhũragĩra niĩ nyuma shift, nĩ ndainũka, egũteithĩka atĩa? Koguo ndũkariganĩrwo nĩ thimũ na ndũkariganĩrwo nĩ charger, tondũ charger nĩ mwaki nĩ ũgĩthiraga. Okay, those are added, but communication is very important. Yeah, koguo ndũkariganĩrwo nĩ gũkua thimũ na mĩrĩhĩre, among other things. Yes, na angĩkorwo ndũkĩrĩ na insurance rĩ, na ya thirikari na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ndũkue mbeca, thibitarĩ nĩ ĩrĩhagwo. Koguo o harĩa preparedness ici ciothe, nginya cia psychological na cia nutrition na ici ingĩ ciothe rĩ, Nginya gũtirĩ financial. thibitarĩ ya tũhũ. Financial preparation, no ũkarĩha, kana nĩ 200, kana nĩ 10,000, no ũkarĩha. Koguo ĩbarĩrie. Mũthuri we rĩ, ũrenda ĩharĩrie kĩ? Tondũ sometimes I find the world favoring a man so much. As much as andũ mauga atĩ the world favors a woman, the world favors a man a lot. Rĩu ĩ, ta imagine mau mothe nĩ responsibility ya mũtumia. Ũtukũ no niĩ wetereire ndige indo haha, thiĩ nyambe thiĩ wodi, nyambe ngĩe mwana, njoke ningĩ njoke ndĩcikore. Na ndakwĩra kĩndũ kĩmwe nĩ kĩirwo, we mama wezi angalia vitu zako vizuri, you even ama ona nĩ ũkora nĩ mara mistreatwo. We've seen cases where mũtumia nursing nĩ kuongithia arongithia, nĩ hĩndĩ e mũritũ, nĩ hĩndĩ aragĩa mwana, akĩmistreatwo. Rĩu twambagĩrĩria na kwa advocate rĩrĩ, mũtumia agĩũka clinic rĩ, akarehwo nĩ mũthuri wake, tondũ o harĩa tũreka focus antenatal care, mũtumia angĩrehwo nĩ mũthuri, tũmaheaga first priority, makaingĩra marĩ erĩ. Koguo agĩkwo counseling, marekwo marĩ erĩ, akĩharĩrĩrio ũrĩa agoka thibitarĩ, maraharĩrĩrio marĩ erĩ, akĩrwo kĩrĩa agapack, maraharĩrĩrio karĩ marĩ erĩ. Koguo mũthuri ono mũtumia oka, mũthuri ena idea ya ũrĩa kwĩka atĩa, kũrathiĩ na mbere. No rĩu wambui, njĩra atĩrĩrĩ, twarie ũira wa ma, na ti athuri ndĩratetera. Nĩ ũrona ũrĩa kũhana, mũthuri ũyũ nĩwe breadwinner, koguo mũthenya ũcio rĩ, nĩ ekũheo Rũtha o mweri o mweri o mweri gũgũtwara clinic rĩmwe nĩ mamuthuri ũcio atĩrĩrĩ, reke ĩno rĩ, tũtikũ generalize tuge athuri othe, reke tuge atĩrĩrĩ, rĩu ĩno nĩ family matter, rĩu nĩwe na mũndũ waku ũrĩa mũiguane mũiguanĩte, but nĩ harĩ na harĩa harĩ rĩ, at least reke gũkorwo na some common understandings atĩ mũtumia ũyũ nĩ ruo arathi kũigua, mũtumia ũyũ nĩ mwana arathi kũgĩa, koguo nake mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ onakorwo ndegũkĩingĩra into labor agĩe that labor rĩ, kũ understand as a human being that mũtumia ũyũ rĩ nĩ arenda maũndũ mamwe, nĩ ekũriganĩrwo nĩ maũndũ mamwe, nĩ ekwenda gũteithio, nĩ ekwenda kũvisitwo, nĩ ekwenda ona gũkĩheo mbeca. Wetereire njuke hau? Ona arĩa njetereire cia rĩ. Kiriniki na cia maũndũ maya mangĩ mothe, ona shopping, at least presence. Ngwĩraga presence more than present. Twanaria ũhoro ũcio na tũkiuga mũthuri presence ti ũtinde haha twĩ nawe, he presence ĩiguĩkaga Ĩ, niĩ no even when you are ndĩmĩende ya absent. haha. Nĩigua nĩ harĩ ĩngĩ ĩiguĩkaga ona wĩ absent, tondũ wa rĩrĩ, ndũnahota kũndwara thibitarĩ, but at least nĩ organizire ũrĩa ngũthiĩ thibitarĩ, nona nĩ ndakinya nĩ ũmenyire ana nĩ ũrakĩta for the bills, transport and all the other things, sindio? At least that presence even in absence. Ĩmbĩthĩ nginya mũinũkĩrie wa kana nĩ ũmataga. Ĩni, mũno, na Tarĩu kũrĩ atumia preparedness even at manjiguagĩra home. Tha, sorry to say, nĩ harĩa tu tũtarĩ na uwezo ithuothe, but mahe atumia njiguagĩra tha. Ani niĩ nawe na mũtumia ũciarĩte harĩa nĩ ara nĩ wega kuga atĩ nĩ tũciarĩte. It's not a secret, so we are proud, and sometimes it kũrĩ andũ angĩ hita rĩngĩ no yoneke ta ĩtarĩ fashionable, but we are proud. Na mũtumia ũngĩ ũgĩte mwana harĩa nĩ tũĩ atĩ ti raithi, so nĩ ũkoraga tuge ta rĩngĩ mauma hĩndĩ ĩrĩa ũyũ nainũka rĩ, mũtumia mũraingĩrire nake rĩ, nĩguo arainũka, maybe wagĩrwo nĩ ngari, mũtumia ũcio egũthiĩ kũhaica bodaboda. Ani ndageria kana gake. Kũimaji ici wacita lacerations nĩ mũtarũku kũndũ kũmwe. Tiga laceration, Ndaimajini nĩ araura. Nĩ aroira kana onakorwo ti laceration Mũrũgĩrie nĩ aratemetwo na aratumwo. Yona kĩronda gĩa CS. Okay, tutiganaine, but at least kũringana na ũhoti waku, kũringana na ũhoti waku, kwĩ maũndũ mamwe tugaga atĩrĩrĩ, they cut across, ona kũringana na ũhoti waku harĩa ũmeharĩrĩria ũkwĩharĩrĩria. And then kana hita rĩngĩ agathiĩ kũhaica matatũ sometimes, ti kwenda kwa mũndũ, but oi. Tutiganaine. I know. No, ti Tũrathimĩtwo hahũthũ. differently Ti na hahũthũ. o kũringana na kĩrathimo kĩa mũndũ tu, contentment I know. na gratitude. Yeah. So tũke tũrore mũtumia ũrĩrĩ, fine, nĩ twarĩkia kũheo mwana, nĩ maũndũ marĩkũ ũkwenda harĩa ũririkane no ũrĩtũtheca tetenasi ĩngĩ ĩrĩa mũtũthecagĩra mwĩ wondi nĩ ya kũgiria kura kana nĩ ya kĩ? Cindano ya kura ĩthecagwo immediately kana koima. Ĩyo ĩkoragwo ya kũgirĩrĩria ya gũteithĩrĩria uterus gũ contract nĩgetha tũrigĩrĩrie postpartum hemorrhage. Yeah. Na kũrĩ atumia mangĩagĩra ciana mũciĩ, ũcio ũragĩra mwana mũciĩ na ĩyo ti njĩra itũ. Njĩra itũ nĩ ya kũgĩra mwana thibitarĩ, no gwĩ twana tugaga tũtigũkinya thibitarĩ kana ũtukũ gagokĩra gakauga niĩ nĩ nguma na ihinda nĩ rĩakinya. Mũndũ ta ũcio tũ encourageaga immediately kana koima kaigwo nyondo-inĩ, nĩ tondũ he hormone ĩtagwo oxytocin, ĩyo ĩrateithĩrĩria nyondo kũruta iria, noyo ĩteithagĩrĩria uterus gũ contract, na nĩkĩo ũiguaga mũtumia akiuga hĩndĩ ĩrĩa arongithia nda nĩ nda ya mwana nĩ ĩratura, ndiũĩ ĩtagwo Kĩrũmati. Kĩrũmati. Aha, ũkaigua mũtumia akiuga nĩ araturwo. Koguo ũyũ ũgĩrĩire kana mũciĩ, immediately kana koima nĩ aheo nyondo, nĩ kaigwo nyondo-inĩ, acoke erwo athugume nĩgetha tũ empty bladder, tũhe uterus room ya gũ contract. Yeah. Okay. So ani tuge haya, after nĩ arĩkia kũgĩa mwana, post now ena mwana, tũmũ prepare ũhoro wĩgiĩ nipples, rĩmwe iria nĩ rĩrĩaga nipples. Ũhoro wa rĩmwe breast. Oco gũkĩra ti ta ũrĩa aramenyerete gũkoma. Rĩu ũhoro wa gũkĩra, funny enough, ĩtagwo intuition kana nĩ maternal instinct. Maternal instinct, niĩ ndirĩ ndona mũtumia ũgũkoma no anga rĩrĩ arĩa makĩrĩkanĩro, but somehow maternal instinct nĩ ciũkĩragia mũtumia o haha kana karathi gũkĩrĩra ona ũtukũ. Ũkaigua gatarĩ karokĩra ona ũgũcetete alarm, alarm ĩgĩũka kũrĩra rĩ, nĩ ũkĩrire. But tũtingĩkĩaga ningĩ kũrora rĩrĩ, mũtumia ũyũ arageita kana na cesarean section. Na ararĩbĩte akarĩba ithaa rĩgima, mami mũthenya mũgima, aracoka arathiĩ theatre ũtukũ, kana karara gakĩrĩra, nĩ araturwo nĩ kĩronda. Koguo ga chance karĩa arĩonera ga gũkoma nĩ arĩkoma biũ. Koguo hau naho tugaga atĩrĩrĩ, in preparation ya personal, psychological, financially, maũndũ maya mangĩ mothe tukiugaga rĩ, prepare help, wĩbange na mũndũ ũngĩgũteithia. Wacoka mũciĩ, wacoka na kana, wacoka na kĩronda, wacoka na bleeding, Wambui, kwĩ maũndũ tarĩhota gwĩka. Ndũrĩhota gũkĩra kĩroko wĩrugĩre breakfast, ndũrĩhota gũkĩra kĩroko wĩrugĩre indo icio ciothe, wĩharĩrĩrie gwĩthamba, ũcenjie mwana. Mawĩra macio nĩ maingĩ mũno. However much you want, mawĩra macio nĩ maingĩ mũno. Koguo ũkĩharĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, harĩrĩria ũteithio. Etha mũirĩtu wa wĩra, etha a neighbor ũngĩũkaga kĩroko agakũhiũhĩria maĩ, ũngĩũkaga kĩroko agagũkamĩra ng'ombe, ũngĩũkaga kĩroko agagũthambĩria indo, ũngĩũkaga ithaa rĩa ranji agatuga nĩ akũrugĩra tũirio, nĩ akũigĩra hau. At least ũteithio, ĩtĩkĩra gũteithio. Yeah. Mũtumia agĩa mwana rĩ, nginya bedroom ituĩkaga almost ya andũ othe. As much as tũra restrict, ningĩ tũtigũkĩreka andũ othe maingĩre, tondũ nĩ tũrenda kũgitĩra kana gaka na tũtirenda ningĩ tũreherwo infections. But nĩ kũrĩ na andũ acio ũkũ identify, uge nĩ ndagwĩtĩkĩria, you can come to my bedroom, no ũndeithie gũcenjia mwana, no ũndeithie kũndehera irio. Ĩtĩkĩra gũteithio. Yeah. Na angĩkorwo nĩ ũrendwo rĩ, ĩtĩkĩra kwendwo. We ndagũthaitha, atumia othe magĩte ciana, salute. We salute you. Hey. Guy, let me tell you, but they ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Ti hahũthũ, and especially after. Ona nginya haha during. Tuigua atĩrĩrĩ, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Yeah. We, Kazi ni kulea. Ke twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: wa mbere, banga indo iria ũgakua ũgĩthiĩ thibitarĩ tene, ũtige gweterera mũthenya wa mũico. Indo imwe iria ũtagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ kĩbandĩ gĩaku, mũkinye kandi ya insurance akorwo wĩ nayo, oro ũndũ ũmwe na thimũ na chanja yayo. Mũthuri nĩ abatiĩ gũkorwo na mũtumia wake thabarĩ-inĩ ya gũkua mwana, kũgĩa mwana ona kũrera mwana. Mũtumia nĩ abatiĩ kũgũra nguo cirĩmũhotithagia kũngithia mwana na njĩra hũthũ. Ani, ndĩrenda ũtwĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Ngoragwo Embu Level 5 Hospital. Currently ndĩraruta wĩra maternity theatre. Koguo nĩ ndageithia nurses ciothe a maternity theatre, midwives ciothe, Embu maternity department. Yeah, as well as midwives ciothe a Kenya. We work together, we are a team. Yeah. Mageithĩke. Thank you so much. Na ashirika kanitha ndũna mageithia? Oh, ashirika a Warriors for Christ International Nyeri, ndamũgeithia inyuothe. Yeah. Wow, thank you so much. So tugaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, nginya kũgĩa kana ũgatanaherwo kũgĩa kana kagima, ona ũkauma theatre kana ũkauma hita rĩngĩ maternity wĩ mũgima biũ, ona kĩu no kĩrathimo kĩngĩ. Na ningĩ tũngĩhoera atumia arĩa othe maraheo twana kahinda-inĩ gaka, Ngai akũhe grace na andũ a gũgũteithia akũrera. Ndũkarere wĩ ika, mũrere na Mwathani. Sawa, kwaheri, bye bye. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nĩ ndokire gũkũ gwa Top Care na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte, na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika, buroti ya 50 by 100 tũthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora, nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yeah. Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mwana wakwa, reke ngutigire ũũgĩ wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũnini-rĩ, nĩ ndarĩ na indo, no ngirie maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcicũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakũhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Ĩno nĩ Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Sababu tulilia kama wakaaji wa Meru, tukasema Meru iko na shinda. Mi sijafurahia na hiyo jambo. Hata wamama wanafaa kuwa viongozi. Hatutaki sarakasi mingi. Fanya kazi, fanyia mwananchi kazi. Igoti rĩnene gwĩtĩkĩra atĩ Senate nĩ yarũmĩrĩire watho kũhagũra gavana wa Meru. Naendelea kufanya mnaniongezea majina. Naendelea kufanya mnaniongezea majina. Mi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. President Ruto gũtiriha icera rĩa thikũ 5 Nairobi akĩheana ciĩranĩro cia mabilioni ma mbeca. Government deducts the money from the employees and say that they have not remitted to the government, and therefore the government decided not to give services to the workers. Na ngwatanĩro cia arigitani, arutani na aruti angĩ a wĩra gũtetia mũbango wa SHA. Nĩ thikũ ya 14 ya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2025 na kuoguo no tuge twĩ gatagatĩ ka mweri ũyũ wa gatatũ. Kũhana atĩa? Ndakũgeithia na ngeithi cia hwainĩ harĩa hothe ũratwĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa kona citiganĩte na andĩki aitũ kũrĩa makorwo magĩtũmathĩra mohoro nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we nĩ wanyotoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa gwagĩtinda. Niĩ rĩakwa thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania na Stanley Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũre, wambĩrĩirie na kũrĩa kwa Inoro TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook namba itũ ya Ethemethi, na ningĩ kũrĩa kwa X ũnjĩre kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa. Nĩ maũndũ maingĩ tu mahanĩkĩte no nĩ tũgũkorwo tũkĩmahutia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũcirithania wa igoti itũgĩru Isaac Lenaora rĩu nĩ amenereirie rĩendekithia rĩa kũruta wabici acirithania othe a igoti itũgĩru, akiuga atĩ igeria rĩrĩ rĩtiagĩrĩire gwĩcirio kerĩ, rĩagĩrĩire gwĩcirio kerĩ. Ihoya rĩrĩ rĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Nelson Havi, akĩendekithia mũcirithania mũnene Martha Koome, mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu, acirithania Smokin Wanjara, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaora na ningĩ William Ouko marutwo wabici. Akĩaria rĩ kũrĩa university-inĩ ĩmwe mwena wa Embu, Lenaora augĩte atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkĩmũrĩka mũcirithania mũndũ kĩũmbe no ti acirithania marĩ othe. If you want to remove judges of the Supreme Court, begin by proving your claim against each judge. But if perchance all the judges are removed at the same time, suppose these petitions go through and we are all removed, the law says you must, the judge has a right to appeal to the Supreme Court. Now, in my petition I say, look at the absurdity of Supreme Court judges appealing to themselves, saying our removal was unconstitutional. That is the absurdity we are saying, it must be resolved. And now, there is also a question which you may have to speak to the dean about, the doctrine of necessity. In my petition also, I'm raising the question whether the Chief Justice can appoint a bench of more than one judge in this case, although she's affected by the complaint. You cannot remove a judge willy-nilly. Removal of the apex court should be on a very serious grounds. It cannot be games on social media. It cannot be. Cio nĩ ũmwe wa majaji anene thĩinĩ wa igoti itũgĩru makĩregana na gũkorwo makĩeherio iturwa-inĩ ciao. Aya, tũgĩthiĩ na mbere o igoti-inĩ nĩ atĩ igoti rĩnene nĩ rĩkindĩrĩte kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, rĩkiuga atĩ mĩtaratara yothe ya watho nĩ yarũmĩrĩirwo rĩrĩa ahagũragwo. Kũringana na mũcirithania Bahati Mwamuye, ũira wa Kawĩra wa kũrũgamia kũhagũrwo gwake ndũnakinyanĩria ikĩro na hanini. Gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru kiugĩte atĩ nĩ kĩharĩirie kuona mogarũrũku thĩinĩ wa kaunti ĩyo maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere na ningĩ rungu rwa ũtongoria mwerũ. Mase Wadia wa Mũrĩithi mwandĩki witũ. Igoti-inĩ inene rĩa Milimani Nairobi, gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza aringĩtwo igũtha thutha wa igoti rĩrĩ kũgerera mũcirithania Bahati Mwamuye gũkindĩra kũbagũrwo gwake ta gavana wa Meru. The Gazette Notice number 10351 volume CXXV1 number 130 dated 20th August, published on 21st August 2024 and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. Itua-inĩ rĩa Mwamuye rĩkĩthoma riugĩte mĩtaratara yothe ya watho ya kũbagũra Mwangaza nĩ yarũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya Senate mũgarũ na mateta make marĩa atemanirie igoti-inĩ makũregana na matua ma Senate mwaka ũcio ũrathirire. The subsequent constitutional and statutory actions are free to take place as per the applicable timelines, and D, each party shall bear its their own costs. Mũingĩ na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igoti-inĩ makĩbeana mawoni mao maugĩte nĩ merĩgĩrĩire kuona mogarũrũku rungu rwa wathani mwerũ, makiuga igoti nĩ rĩmacokeirie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũtongoria mwega. Meru imekuwa katika mateka ya nyara, mateka ya uongozi ubaya, lakini finally God has done it and we want to thank God. Hajakuwa akisikizana na kiongozi mmoja hata mmoja. So tunashukuru Mungu, tunashukuru Honorable Judge Mwamuye kwa uamuzi huu umeokomboa Meru. La siku ya leo tumeweza kufanikiwa na mahakama imeangalia kwamba mambo ambayo tulifanya pale kwa kumuondoa Gavana Kawira kutoka kwa uongozi yalifanywa kwa njia ya uadilifu, na mahakama imesimama na sisi na imesimama na seneti siku ya leo. Thutha wa itua rĩu, mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru wĩitĩka kũbeana mawoni ngũrani, angĩ makĩenda mũtaratara wa kwĩbĩtithia mũnini wa gavana Isaac Mutuma ũtabanio na ihenya ũrĩa kwabotekeka. Sisi Meru, we have suffered for the past 2 years and today it is celebration. The incoming governor Mutuma, kumbuka vijana wa MYS, kumbuka vijana wa Mountain Run, kumbuka wasanii wa Meru, all other programs that zilikuwa zimekufa under Kawira Mwangaza. Tafadhali tunakuomba uzikumbuke. Wakati mimi haijanifurahisha juu tulikuwa tunaona uongozi wa mama uko vizuri. Ni kwa nini wameenda kumtoa na mrango wa nyuma wako anangojea huko waende huko kwa uchaguzi? Na tondu mathaa matietagirira muthamaki, riu gavana mubagure wa Meru Kawira Mwangaza ari na thiku 14 cia gucokia cira uyu igoti-inĩ rĩa gucokia macira riko, na kwaga uguo munini wake Isaac Mutuma ebitithio ta gavana mweru wa Meru. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wadia wa Mũrĩithi. Na rĩu kuma mũthenya wa rũciũ tũgũkĩona maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩgariũra tũrĩ o haha, no tũgũkũmenyithia we mwĩroreri wa Inoro TV. Thikũ ya mũthia ya icera rĩake gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President William Ruto na mbatoni ya atongoria matiganĩte rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kwĩrĩra aikari a Nairobi tabarĩra citiganĩte oro ũndũ ũmwe na kũrugũria imwe ciacio. Ruto oho akĩoneka gũtetera kũhingia ciĩranĩro ciake iria eranĩire hingo ya kambeini, akiuga atĩ marĩtwa marĩa akoretwo agĩbandĩkwo maumanĩte na tabarĩra ici na iria arathiĩ na mbere na kũhingia. Ikua wa Mboci. Ona thengia wa ngirimiti ya kũrutithania wĩra gwa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, Raila nĩonekete akĩerekeria mũtaratara mwerũ wa ũrigiti kĩara akiuga ndũraruta wĩra, ndeto ĩrĩa President ateteire. Hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia, mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Nimesema hii ya SHA kila mwananchi asajiliwe, mama watoto wake na mzee wasajiliwe, kwa sababu tuko na bima sasa ambayo itashughulikia Wakenya wote. Na ĩrĩ thikũ ya gatano ya mũthia icera-inĩ rĩa mũciĩ wa Nairobi, President Ruto onekete kũhũthĩra mweke ũyũ gũtetera tabarĩra iria akoretwo akĩranĩra na ingĩ akĩrugũria cia gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũikari wa Nairobi. In the last 2 years, we have completed the Northern Collector Tunnel. Tumejenga mfereji mkubwa kutoka Kiambu kupitia hapa Kasarani mpaka Embakasi. Tumejenga mfereji ingine kubwa kutoka kule Kabete kupitia kule. Na ile mambo ambayo rais amekuja kufanya hapa ni mambo ya kuboresha maisha ya mwananchi, mambo ya mashule ya watoto wetu, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya masoko. Icera-inĩ rĩrĩ President akĩhũthĩra nyĩmbo iria ciumanĩte na marĩtwa marĩa abatithĩtio nĩ Akenya, iria augĩte cigateithĩrĩria mũkenya gũtuithania matua mwaka wa 2027, akiuga ongererwo marĩtwa maya makinye 10 o ta mĩaka yake ya ũtongoria. Sasa majina imenizidi bwana. Mara ilikuwa Hustler, wengine wakaniita Survivor, mukasongesha Zakayo, ndio hiyo mmefika Kasongo, ndio hiyo mmefikisha sijui El Chapo. Nimekubali mniongezee majina mpaka ifike 10, itoshane na miaka 10. Ama mnasema namna gani? Harĩ tabarĩra iria President arugũrĩtie ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa augĩte gũkinyĩria Dithemba mwaka ũyũ nĩ ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. The people of Nairobi, muache kusumbuliwa na maji taka, muache kusumbuliwa na sewage, muwe na maji sawasawa ya nyumbani na maji hiyo iongezeke, tuache mambo ya water rationing. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtiriha icera mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kũrĩa acerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, Embakasi West, Makadara na Mũthia Lang'ata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thengio ũndũ wa Mboci. Tũgĩthiĩ na mbere o mũthenya thutha wa ũngĩ, President Ruto akoretwo akĩheana ciĩranĩro kũrĩ aikari a kaunti ya Nairobi hingo ya icera rĩake, na ciĩranĩro iria nĩguo ihinge cirabatara makĩria ma birioni 150, macini cia kũruga cabaci milioni 1 o mũthenya, waki wa irathi, thoko, ndaraca na imwe cia ciĩranĩro iria areranĩire gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na ningĩ na gatetera ndeto ĩno, na hihi kĩũria kĩnene nĩ egũcihingia ciĩranĩro ici ciothe. Gĩtonga wa Mbui ena riboti makĩria. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Nairobi, o harĩa arũgama akĩarĩria mũingĩ, aratiga aheana kĩranĩro thutha wa kĩngĩ. Ciĩranĩro iria nĩguo ikinyanĩre ciaturanĩrwo nĩ cia mũigana wa ciringi makĩria ma birioni 150. Mimi nimemwambia contractor wa hii soko, nampatia wiki 3 amalize, atoke, wananchi waingie ndani wafanye biashara. Thikũ ya mbere President Ruto eranĩire birioni 50 cia gwaka tabarĩra ya gũte maĩ ma gĩko, birioni 1 ya gwaka irathi 500 kaunti-inĩ ya Nairobi, na ingĩ milioni 350 cia gwaka thoko ya Riruta, milioni 30 cia gwaka thukuru wa kothi cia moko wa PC Kinyanjui, na oho kwĩranĩra kũgũra rori 30 cia gũkinyanĩria ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400, watoto wa hapa waweze kusoma. Nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo, President eranĩire kũgũra macini ya gũthondeka cabaci milioni 1 o mũthenya, gũthondeka irathi mathukuru-inĩ matiganĩte, na oho akiuga ena mũbango wa gũcenjia kaimana ũthiũ wa kĩbĩra na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Igũrũ wa ũguo President augĩte Nairobi ndĩgũkorwo na barabara cia ndoro rĩngĩ, kuona thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri kĩmanjĩka gĩa mbeca gĩa gũkinyanĩria waki wa barabara, na oho akĩrĩra aikari a Nairobi kũmaũra icoki rĩa kũrĩha nyũmba mũico wa mweri, kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩire waki wa nyũmba cia raithi. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi. Miaka 2.5 kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, ukoretwo na makaya ma Kenya makiuga ciĩranĩro cia thirikari yake itihingĩte ta ũrĩa amereire, ũndũ ũrĩa ũrarahũra nganja kana hihi ciĩranĩro ici njerũ onacio nĩ akũhingia. Wapi nduru ya vijana wa Isli nisikie? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Munasema tuungane ama Haya, na rĩu tũcenjie ngia na mũbango wa ũrigitani wa SHA ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene na ikundi citiganĩte makiuga atĩ ndũraruta wĩra. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU hamwe na kĩama kĩa aruti a wĩra a thirikari onao nĩmonekete makĩrarakwo nĩ mũbango ũyũ mwerũ wa SHA wa ũrigitani, makiuga atĩ hatirĩ handũ ũramateithia ona ndagĩka ona ĩmwe. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU na kĩama kĩa aruti wĩra a thirikari UKCS nĩ matetetie mũbango wa ũrigitani wa SHA makiuga ndũramateithia ona hanini, ona thengia wao kũrengwo mbeca cia SHA mĩcara-inĩ yao matiramũkĩra motungata ma thibitarĩ. We have many civil servants, we have many public servants, we have many doctors that as we speak now cannot access both public and private services using Social Health Authority. Yet we have been faithfully paying the medical allowance which we relinquished and the statutory reduction of 2.75%. Rĩu merumĩte kĩni na kuga nĩ magatabania mũrũrũngano tarĩki 18 mweri ũyũ nginyagia wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mathiĩ kwa ministry ya motungata ma mũingĩ na marĩkĩrĩrie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũgai kĩgĩna. We have resolved both as KMPDU and as UKCS that next week on 18th we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. And then we proceed to the Ministry of Health, then we proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. Oho nĩ morotete rũhonge rwa ũthũrimi wa mandagĩtarĩ KMPDC makiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ wao kuona kũrĩ na mandagĩtarĩ marakinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ no matikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo na marũa moko-inĩ mao. No, when you get to the hospital, you want to trust that whoever is going to be treating you is qualified and competent. As a patient, you might not have the capacity to know that. And that's why we trust and trust government to provide a body called KMPDC to regulate the quality of care being given. Nakĩo kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana na kũhe thirikari kiumia kĩmwe ĩrekererie ciringi birioni 1 cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ũrigiti. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka magĩetha motungata ma ũrigiti kuma thibitarĩ kĩũmbe cieherie motungata ma rungu rwa mũbango wa SHA. Teachers are going to the hospitals, and particularly private hospitals have withdrawn the services from teachers because they have not been paid. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals, you know, are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Haya, thengio Mũthoni wa Nyeki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa kwamba gũikĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. No nĩtũracokereria, ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe, ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ, na makĩria mũikari wa Nairobi, icera rĩa president nĩ rĩgũgũteithia na njĩra ĩrĩkũ. Twambe tũthiĩ thoko. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhe marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ. No ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416 2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ECD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũtuĩka kĩrĩ ikinya rĩmwe mbere gũkũ Thika Institute of Business Studies. Menya maingĩ megiĩ hospitality na tourism ona kana ũcenjie maũndũ na journalism. Thondeka rũciũ rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hingũka mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ũgarũrũku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Ikareke. Tiweka imwarua nanu pama kuu mukawa-inĩ. Ninjĩra nĩkĩ? Broccoli ikoragwo ciĩ igũrũ na nutrients irikũ? Vitamin C, D and K. Welcome, ladies and gentlemen, to the eighth wonder of the world. Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku kenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ. Gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩra iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Nĩ gĩkeno gĩakwa atĩ no ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa njigua makiuga furahi day. Tũthiĩ na mbere. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti yonanĩtie thirikari atĩ ĩrahũthĩra ciringi bilioni 9.6 kũrũgamĩrĩra ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia nja wa bũrũri cia president. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ kũrũgamĩrĩra birigiceni citiganĩte cia ũgitĩri, hamwe nacio arĩ birigiceni ĩrĩa ĩratelefoni maobithaa a borithi a Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Mwangi wa Maina nĩ arageria gũtũthathaũrĩra riboti ĩno na mbeca icio ũrĩa cirahũthĩka. Riboti ya mĩeri 6 ya ũkinyanĩria wa bajeti kuma mweri wa 7 nginya Dithemba ya mwaka mũthiru yonanĩtie thirikari ĩhũthĩrĩte tiririoni 1 na birioni 330 ciringi birioni 810 arĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya honge-inĩ cia thirikari. Ĩndĩ ũthii wa na mbere ũhũthĩrĩte birioni 200 nacio birioni 316 ikahũthĩka marĩhi-inĩ mangĩ ma thirikari. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o yonanĩtie birioni 64 ihũthĩkĩte kũheana tharĩra itiganĩte. Ũthii gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ũkahũthĩra birioni 9 na mirioni 600 rĩrĩ birigiceni cia ũgitĩri ihũthĩrĩte birioni 8.5. Ũrũgamĩrĩri wa igeranio cia KCSE na KPSEA ũrahũthĩrire birioni 8.1 rĩrĩ ene kandarathi cia mwanya kũrĩ thirikari marĩhĩtwo birioni 6 na mirioni 900. Honge cia thirikari iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ hoka nĩ ũkinyanĩria wa mĩbango ya ũkũria nĩ hamwe na rũhonge rwa waki wa mabarabara kũrĩa birioni 93 ihũthĩkĩte. Rũhonge rwa kũbanga ũkũria wa bũrũri rũkahũthĩra birioni 22 rĩrĩ rũhonge rwa waki wa manyũmba rũhũthĩrĩte birioni 21. Nacio honge cia thirikari iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya nĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC kũrĩa birioni 172 ihũthĩkĩte. Gĩthomo kĩa igũrũ gĩkahũthĩra birioni 90 rĩrĩ gĩthomo kĩa mũthingi kĩhũthĩrĩte birioni 84. Rũhonge rwa mbirarũ rũhũthĩrĩte birioni 84, borithi birioni 55 naruo rũhonge rwa ũgacĩru rũkahũthĩra birioni 28. Thĩinĩ wa mĩeri 9 mĩthiru, birigiceni ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 4 na mirioni 500 rĩrĩ mirioni 400 ciahũthĩkire mweri-inĩ wa 9 na mweri wa 10 mwaka-inĩ mũthiru. Thirikari yeranĩire gũtirĩ ciringi ya Kenya yarĩ ĩhũthĩke birigiceni-inĩ ĩno ĩrĩa yarĩ ĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri. Ĩndĩ mahũthĩro ma birigiceni ĩno mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Birioni 2.5 nĩ ciongereirwo bajeti-inĩ ya nyongerera kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩno. Tũrakuithio mũrigo ũcio oro rĩrĩa gũkũ barabara, oro rĩrĩa gũkũ andũ thĩinĩ wa mathibitarĩ nginyagia SHA nĩremetwo nĩ kũruta wĩra. No hĩndĩ ĩyo tũrenda kuongerera birioni 2.5 tũtware kũrĩa Haiti. Niĩ ndĩrenda kwĩra president etĩkĩre akorwo President Trump nĩ araugire mũbango ũcio ndegũthiĩ na mbere naguo, borithi icio irĩ kũrĩa Haiti nĩ icoke Kenya. Mũndũ wa Kenya arakuithio mũrigo ũcio nĩkĩ? Angĩkorwo thirikari ya Amerika nĩ ĩrauga onayo ndĩgũkua mũrigo wa Haiti na nĩ ĩrauga ndĩgũkua mũrigo wa thĩ iria ingĩ, nĩkĩ kĩratũma Kenya bũrũri ũtarĩ mbeca tũkuithio mũrigo icio ithuĩ tũrĩ arĩa tũraruta igoti rĩa bũrũri wa Kenya? Mũrũgamĩrĩri wa bajeti oigĩte thirikari kwaga gũkinyanĩria ũngania wa magoti hamwe na mahũthĩro kwaga gũtwarana na motungata marĩa maheanĩtwo nĩ maũndũ mamwe marĩa marathingithia ũkinyanĩria mwega wa bajeti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aya, tuthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori nĩ ũndũ wa magoti to mbeca ici nyingĩ ciumaga magoti-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte atĩ bũrũri ũrĩ na ndawa cia kũigana mahinda-inĩ marĩa bũrũri ũrageria kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo theri na kũrũgamio kwa ũteithio wa ndawa ici nĩ gĩkundi kĩa USAID. Akĩaria hingo ya kũrugũria ũnyagia wa ndawa cia kũhũrana na mũrimũ wa HIV and AIDS, malaria oro ũndũ ũmwe na TB, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Barasa augĩte atĩ mũingĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndawa hatarĩ mĩhĩnga oro yothe. Riboti makĩria na Ithera wa Nduati. Thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo nĩ bũrũri wa Amerika kuma weheria kĩondo kĩa ũteithio wa tabarĩra itiganĩte ta kĩgĩna gĩa PEPFAR kĩrĩa kĩarũmbũyagia arwaru milioni 1.4 a mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa akĩrekereria ndawa cia ARVs kũrĩ kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ augĩte bũrũri nĩ ũgwĩtiria mĩaka 2 na ndawa iria ciĩkuo. We are pleased to report that we have secure stock levels of key ARVs and testing kits with supplies ranging from several months to close to 2 years. Ndawa ici rĩmwe nĩ cia malaria na mũrimũ wa TB itanyĩtwo gũkinya kaunti ciothe 47 guothe bũrũri-inĩ na ciaheanĩtwo na mbere ya bũrũri wa Amerika ũrũgamia ũteithio waguo kũrĩa kaunti ciũrĩtwo kũnyagia ndawa ici na ũiganania nĩguo iteithĩrĩrie arĩa maracibatara makĩria. To turn around procurements for HIV, TB and malaria takes between 3 and 6 months. So all these products had been procured, and a lot of them, some of them were actually delivered during the stop work order period. Others had been delivered just before. It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering. Oho, Barasa augite kwina mubango wa kuongerera motungata ma kurumbuiya arwaru a murimu wa HIV na AIDS rungu rwa mubango mweru wa marihi ma urigitani wa SHA niguo kuhuthia murigo wao wa gukinyira motungata matiganite. Integrating HIV patients into the National Health Insurance Scheme, which is the Social Health Authority SHA, to ensure swift distribution of essential commodities and also health service delivery for people living with HIV. Hamwe na indo imwe iria irekereirio nĩ indo cia gũthima mũrimũ wa HIV na AIDS iria rĩu bũrũri ũhĩmbĩirie gũthima mũndũ maita matatũ nĩguo kũmenyeke kana ena mũrimũ. Thutha wa hahũ ya mĩeri nini ya arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS, malaria oro hamwe na mũrimũ wa TB, rĩu thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ kwĩna ndawa cia kũigana ona ĩgĩthugundaga kwarĩra njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio waguo ũrĩa wehoketwo kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Tume Nairobi rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Thika na kũrĩa mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika rĩu nĩareganĩte na thitango cia ungumania na iria thitangĩtwo nacio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC na akoria akorwo agĩcokerio ciringi milioni 2 iria tunyĩtwo. Rũhonge rũrũ rugĩte atĩ nĩakoretwo akĩamũkĩra mateta, nĩ rũkoretwo rũkĩamũkĩra mateta maingĩ megiĩ mũcirithania ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte moe ikinya rĩa gũthiĩ nginya gwake gũtabania birigicani mũciĩ gwake na kũrĩa mahithũkĩte ciringi milioni 2 mbeca baribari iria cirekũĩrwo gũkorwo nĩ cioetwo na njĩra ya ungumania. Mwandĩki witũ Alice Wangui ena ndeto ĩyo. Mũcirithania Stella Atambo augĩte mbeca iria irahithũkirio nyũmba-inĩ yake nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC ti ciake ĩndĩ nĩ cia mũthuri wake. They knew too well from the inventory that they recorded at the house of Mr. Choki that this money does not belong to the Honorable Stella Atambo, but yet again went ahead to make, you know, to make a publication that is meant to soil the name and of course to create a certain narrative in the public that this money is a proceed of crime. Igoti nĩrĩtĩkĩrĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũhingũrĩra mũcirithania ũyũ thitango ya gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania thutha wa ũthuthuria wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC. The EACC Yesterday, for the mwena wa Nairobi na turere ĩrĩa gũkuĩte kahũa gĩthiĩ mwena wa Nairobi. Harĩ 14 acio, harĩ 14 acio arũme mauma 8 atumia 5 ya matatu ya kambuni ya Talesto. Niĩ nĩ iria cirathiĩ na mbere rita rĩrĩ na ũmũthĩ makĩanũra APK thutha wa kũmaringa seti 3-0 ngucanio ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ Kasarani Indo Arena. Angĩ mokorirwo makiugĩra ũhoro ngucanio ici nĩ timu ya Army arĩa mainũkirio nĩ anake a timu ya bengi ya Equity makĩmaringa na seti 3-1 ngucanio ya Pool A arĩ ũhotani wa kerĩ. Rũciũ kĩharo-inĩ o gĩkĩ anake aya magathimana hinya na anake a gĩcũa-inĩ KPA thaa 7 cia mĩaraho, na kũrĩa ningĩ KPA tiahote ngucanio oro na ĩmwe gũkinyĩria rĩu. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa ngucanio ici cia volleyball cia Kenya Cup. Fall on Equity. Reason being some of my players went for career progress. Since you know that we are the other side of the military, we must also progress despite the progress of the side of the also the National League. I thank God for the win, though we were prepared for this championship and we knew that the opponents are also equally good. So we came well prepared for the championship and we did our things well, though we were a bit sluggish in the second set that made them took the set. We are still at the pool stages. So far we've lost one match. We are hoping that we are not going to lose another one, though we have another tough match tomorrow against KPA. Aya, nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ, na nĩ ngatho ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria Kariba kuma harĩa wa Njohi Ngumo Hotel ũndũ mwena wa Njiko wa Roasters. Nĩ nyingĩ tu arĩa mwagĩkorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mathaa ma thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mohoro ma Inoro thaa 3, na ũmũthĩ ũkĩmenya nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũrĩa ũkĩhiũhĩtie ciande kiumia kĩgima. Tũgũkorwo na mũgeni wa mwanya thĩinĩ wa studio citũ cia Inoro TV. Kwa ndagĩka ĩno kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People love influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ngĩambĩrĩria thabarĩ yakwa ya kũgũra ploti nĩ ndetigagĩra mũno kũgũra mĩgũnda ĩtarĩ na title deed, no nĩ ndacokire ngĩona mburoti ta ĩrĩa ndendaga yarĩ na lady individual title, kũndũ kwarĩ na aikari, mburoti yarĩ hakuhĩ na bara ya rami, kũndũ kwarĩ na accessible roads, na kũndũ ndaheirwo payment plan ya mĩeri 6. Aya metagwo Amco Properties Limited. Aya nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles. Mĩgũnda yao nĩ ĩhutĩtie rami, kwĩna mathukuru, kwĩna maũndũ mothe, mena project ngũrani ngũrani. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Site visit cikoragwo ci daily. Cerera wabici ciao harĩa Gĩkambura ũtwarwo site. At Amco twa aminika. Fenty Organics maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia mburoti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Karen ndagĩcoka. She can't recover. She can't. Nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ kũnina mũndũ, no ndũkamake, maũndũ nĩ mekwagĩra. Mwana wakwa, reke ngũtigĩre ũũgĩ wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũninire nĩ ndarĩ na indo, no ngirie maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcicũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakũhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Kũrĩha igoti rĩrĩ mweri ũyũ na niĩ nawe nĩ ũĩ tũtirĩ na mbeca ici. Rĩu ũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũmenya maya tondũ mangĩmenya nĩ makũmaka. Hello? Nĩ ndacagũrwo ũmwe wa aruti a wĩra. Nĩ ndauga nĩ thengio mũno. Nĩ wĩgiĩ wĩra wake. We nĩ itherũ ũraninga. Rĩu ũyũ ararĩrĩria ũhoro wa itherũ. Kwaria ma niĩ ndiranyita atĩ itherũ. Mũcara ũrĩa we ũranjĩra ũkũhe kuo wĩ thĩ na 20,000 harĩ wĩra ũrĩa ndĩrarutaga tene. Ti ũhoro wĩgiĩ thoko. Gwĩtĩkĩra wanyongerera mũcara. Gwĩtĩkĩra wĩra ũcio wandĩha mũcara ũrĩa ndĩrarĩhagwo tene. Kwaga ũguo na ndũkahũrĩre. Hatirĩ na thĩna. Wĩra ihinda iraya ti ũndũ mwega ona hanini. Kwaria ma niĩ rĩu ingĩagĩra bata ndingĩheo gĩtĩo na niĩ ndĩ wa kĩrathi na niĩ baba ndingĩruta wĩra wa mũcara wa thĩ na we ndũkake.